Noma. Ugali na slap. Dola ni vibe. Kitu shwari. Ukira we na muoroto bururi utanaihura inegene na matuhuhu tukamurika maria marakunuka kumuramura magatheti rucini ni kwa mwanya ngindiriku na ndetigaga kuria niki gitumi twarahukaga na ciuria iria igokonie we kuringana nawe thayo ugaga niki hindi ya wigwako mucii kuma uteti Public participation yagirwo ni gwikwo mbere. ungirora arutani ri gutire thirikari iri yandika arutani aingi kuma independent family micii iragwo ngiko ni ndogo ona aria mari kihiko-ini ndagika ino ni aramenya haria muigwa wake uri no ningi muigwa ucio ni kuruta urutagwo ugima wa mwiri miaka ndingituma magego maku maume giko nikio gituma ndatio iriaga irio kiria kiriaga irio ni cells cia mundu wa gatano naguo ni ihinda rikuranĩire wega ria kurora maria mari thiini wa mithako aria cia karate tumenya ararĩrĩria uhoro wa muthako uriku tutikone taekwondo thiini wa karate ria araria na tutikone judo thiini wa muthako Inoro rucini o muthenya kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 3 cia rucini. Ino ni ceceni ya Inoro TV. Mwiroreri ni tukwenda kurora kategori ya andu meho aria makoretwo hita ringi magituria uhoro uria turenda kwaririria muthenya umuthi nikio tukwiraga hindi ciothe watutumira request yaku tukinyagira na ithu tuka make sure tunaweza sema nini tunahalalisha ama tuna make sure tumekamilisha ni request Kidhori kiare makuma gwenda kuga ombi lako ndio tumekamilisha ombi lako rewe ndenda tutaririo rohanini na nigetha tuhote gukatwarite foundation uguo nawe hwaini ni kure na atumia yes ni magite ciana but makinya hitarege ihinda ria kerire tutingimite infertility kana tuge kwaga mwana no magakorwo ni marecererwo kuhanda either mutumia ni karia aberirie biashara abirie gucoka university abirie akihika magitigana na muthuri akiamba kiumiria ningi agioka riu ningi hindi arenda guka kuhanda yakanaga kana hindi o ya mbere ndakire na besha that's another factor but then kiria gitumaga mu ignore factor ya besha hari kugia ciana and it's very vital no riu ri ona hakire na effort no ri hena struggle ya tumia matukinyire magatwariria ona thuri mwanake ni athire na hau uguo akigeithia kaire tume high school da na magithi kwa shifu makiuka magishira akirwa ri heihu na mwana ona taringi ni oreraga nginya umuthi kana arerirwo ni nyina nigetha mwiritu acoke cukuru no riu mwanake tondu ni akinya hado